ta bolor kaswa gui njoke tega ne njoke rega igado kana mama Moses ne njoke rega igado timu he shogo muruga metanani na ndire na shogo tiga no cia kuga ne njoke rega igado tondu ni mura hingurire page jero ya muturire wakwa. This is my kitchen and this is my seat. Niki ni gitanda giakwa na kia mwana wakwa na ngathie murathime muno na ukudani ya mama yona kino wakudio. This is my shogo tiga no cia kuga na ngai arathime nungari. I'm humbled.